Igoti rĩa thendi 8 rĩrĩa rĩragathĩkĩirwo cai ica ikuhĩ nĩrĩo rĩtũmĩte arĩmi a cai kuma Gatũndũ gũthiĩ na mbere na gũtetia thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte rĩu nĩmekĩrĩire nganja cia kana thirikari ĩrĩ na wendi wa gũteithia mũrĩmi wa cai agunĩke na ũrĩmi wake. Oya ũhoro wa macani, arĩmi aitũ nĩ marahinyĩrĩrio na matirahinyĩrĩrio na njĩra nini, marahinyĩrĩrio na njĩra nene atĩ macani, niĩ ngĩka mathabu makwa thaa ici ndĩ mũyuthi, kiro 1 thaa ici ya macani kũrĩa Amerika na UK nako, gĩkombe kĩmwe kĩa kahũa kana macani, ndigwĩciria na gĩkombe gĩa cai no kĩihũre gĩciko kĩmwe kĩa macani, ũkoraga nĩ ciringi 1300. Ciringi 1000 rĩ, mũrĩmi wa gũkũ rĩ aheagwo ciringi 40 kana 50. Githĩ mũtirona mũrĩmi nĩwe gĩtonga na nĩwe ũrahinyĩrĩrio. Maugĩte mũrĩmi wa cai athiĩte na mbere na kũhũmio na mũgokoro wa magoti no ndakoretwo akĩgunĩka na igoti rĩake kuona kũingĩ kũrĩa cai umaga bara nĩ thũku na itigerekaga. Nyitĩte mara na ngundi nĩ tondũ tũrarigwo atĩrĩrĩ, wona kwĩira rĩ na El Nino nĩ ĩratangathwo rĩ, tũgwĩka atĩa na macani maitũ? Ta rĩu niĩ hakwa rĩ, ndakonyerwo ini cia macani gwakwa mũgũnda na ini 4 hakuhĩ kuota ng'ima ya mũgũnda nĩ yathire. Mĩaka ĩyo yothe rĩ, niĩ ingĩhotete kwĩgũrĩra kuota ya mũgũnda. Murang'a nĩ cirakwo no gwakinya gũkũ gwitũ citirakwo, and I am very worried because arĩmi a gũkũ nĩ arĩmi a macani na iria na kahũa na mahũthagĩra barabara ici cia Mau Mau ĩno ya Mau Mau, and is very pathetic. Na mũthenya ũmwe thutha wa kwanĩrĩra kuma thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza, mũmbunge wa Gatũndũ ya Mũhuro Njinji Kagombe na ũrĩa nĩ mũmemba wa bodi ya Zone 1 augĩte arĩmi a cai mathiĩte na mbere na kũrengwo magoti na gũtigĩrio rũitĩki. Ikisemekana ati wewe kama serikali ati umeona hiyo pesa yake ni nyingi sana, unataka kuja kuchukua tea levy hapo ati 0.8% ya pesa ambayo imeuzwa huko Mombasa ati upatiwe wewe serikali, alafu bakshishi ndio sisi tunakuja hapa kulipa stima, kulipa kuni, kulipa wafanyikazi, na hiyo pesa itabaki ndio tunapatia mkulima. Sisi tunasema kitu moja, serikali ambayo haifikirii mambo ya mkulima wa majani chai, serikali ambayo itambui contribution ya mkulima wa majani chai kwa kuleta pesa ambayo tunaleta ya kigeni hapa, na inaona bado inaenda kusukuma wakulima tena, hiyo serikali ambayo inalipisha 0.8% ni lazima iende. Kagombe oho nĩ orotete thirikari nĩ kĩrĩa augĩte thirikari ya President William Ruto kũrega kũrĩha mũigana wa ciringi birioni 7 cia bataraitha ya thaĩrĩra ĩrĩa yerĩire arĩmi. Hiyo serikali ambayo inatuambia kwamba itakuja kushughulikia wakulima, sijui watawapeana sijui kitu gani wanapeana, na ni uongo. Wanatuambia watatupatia subsidy ya fertilizer, wanatuambia twende tununue fertilizer, watatupatia pesa iko 7 billion hawajalipa. Hiyo serikali ni lazima iende. Hiyo ni serikali ya one term. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.